Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. No muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi agimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Toro ũhoro
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesũ witũ kũhonokia na kũmenyerera, na niĩ ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai witũ, ngarongoria ũtheru na ũthingu wa Ngai. Ũguo nĩ ndatinda wega ndĩna thayũ wa Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũigue na tũmenye ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Hingo nĩ nginyu twarie kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, nĩ tondũ na twaga kwaria nduma no ĩkũingĩra. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, ta ũrĩa ibuku rĩa Thaburi rĩtwĩraga na ta ũrĩa twathomire tũkĩigua twĩ hamwe nawe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ atwĩke maũndũ mega. Tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ ngwenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ, twĩũrie rũtha nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio 14, tũigue maũndũ marĩa Roho wa Ngai atũthagathagĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega ũkũhakuhĩrĩrie na ibuku rĩaku na karamu gaku, na maũndũ marĩa ndakwĩra wandĩke na wĩkĩre into bracket, ũkandĩka na ũgekĩra into bracket. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega ũmenye nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na nĩ gũthurwo thurĩtwo kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtheru na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na we wĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke hinya waku wonekane thĩinĩ witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya ũtherie na ũthambie na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani, nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku, no ririkane ndĩrĩ o mũndũ wakũmbanĩrie na ndoro ya thĩ, no ndĩ guoko-inĩ gwaku ngĩmenya nĩ nguĩrĩirwo mũtharaba igũrũ, na thakame makwarĩria nĩ ũmathikagĩrĩria. Ũguo wi Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake, na rĩu twĩrirĩirie kũrutwo nĩwe kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, twĩrirĩirie kũrutwo nĩwe kiugo gĩaku, tũthomithio nĩwe, tũmenyithio nĩwe ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgĩkwambararia mũno na tũkiuga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtigithũkanĩtie na ngai cia mĩhianano, Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũkambararia Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩtigithũkanĩtie na guothe na aragũri othe arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ mĩciĩ ya andũ, na arĩa macemaga ngĩti-inĩ cia andũ, arĩa macemaga nyũmba-inĩ cia andũ. Twĩtigithũkanĩtie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Mũciĩ ũyũ tũũrigicĩirie na thakame theru ya Gatũrũme. Twĩtĩtie araika a kũũikaria na kũũmenyerera, araika me mĩtũkĩ na araika marĩ hinya, arĩa tũthomete thĩinĩ wao ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ona ũthurĩte mahinda ma marigĩrĩrio. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, ndahoya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Ndongoria rĩwe Roho mũtheru wa Ngai, nĩgetha njarie mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho. Njarie mũgambo ũrĩa ũkũgocithia Ngai Ithe, nyanangithie wĩra wothe wa Saitani, nyambararie wĩra wothe wa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire. Twĩ harĩwe Mwathani mũrĩithi, we ũrĩithagia na ũkamenyerera.
twĩ harĩ we Ngai tũgwĩtaga na ũgatũgaĩra kĩrĩa twĩrirĩirie. Twĩ harĩ we mũrĩithi we ũrĩithĩtie ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrĩithĩtie. Nĩ thengio Ngai, matua marĩa tũtuaga nĩ ũmoimaga thutha, tũtuĩte matua ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ Ngai ng'eni tũkũhoya, tũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkwambararia tiga we wiki nowe Ngai, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nowe mũtheru na nowe mũthingu. Twĩ harĩ we Mwathani maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Twĩ harĩ we Mũthamaki wa thamaki, tũmenyete twaringaringa mũrango gwaku nĩ ũtũhingũragĩra, twamathia kiugo gĩaku nĩ tũkĩonaga, ona twamatha gĩa kũria na gĩa kũnyua no ũtũheaga. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Ririkana wĩra wa moko maitũ ũrathime Mwathani, no tũrĩhĩre mathirĩ mothe marĩa matũrigicĩirie. Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtũũro-inĩ witũ, nĩgetha tũgũthathaiyagie mũno na manaroho. Twĩ harĩ we maũndũ-inĩ mothe tũkiuga nĩ wega, no tugi-inĩ waku Ngai, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ wake, nĩwe twamũrĩire. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na nĩ ũkũririkania harĩa tũratigĩire ira, na tũroiga ũmũthĩ nĩ tũgũka. Na nĩ njũĩ no harĩ research ĩrĩa wĩkĩte, na no harĩ ũndũ ũrĩa ũmenyete wa itũũra rĩa Babuloni, na no tũroigire twĩcirie ũhoro wa raini ya 9, na nĩ ũhoro wa mũhianano na ũhoro wa gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko. Bwana asifiwe sana. Na raini ya 10 tũrathoma na 11 na 12. No nyende ũnjĩre hihi-rĩ, nĩ ũthomire twatigana kana nĩ ũrathomire, nĩ ũragĩire na revelation yondũ, nĩ ũrataũkirwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩ ũramenyire ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩroiga, na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũrenda wario ũhana na ũtariĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ hinya mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngorirwo na ũhoro wa andũ makĩaria na magĩkĩaria ũhoro wa Babuloni, na mataũkwo nĩ ũrĩa Babuloni ĩcetete na ũrĩa Babuloni ĩbangĩte. Nĩ njĩrirwo nĩ mũndũ ũmwe, yuthi nĩ marakua mũno mabũrũri ma nanja, ona bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na angĩ marakua nĩ drugs, angĩ marakua nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte. Na nĩ wega kũmenya Babuloni nĩ ĩcetete nĩgetha yoe ciana cianyu, na nĩ inyuithĩtie ciana cianyu rũng'athio, nĩ inyuithĩtie ciana citũ rũng'athio, nĩ inyuithĩtie ciana citũ ũmaraya, nĩ inyuithĩtie ciana citũ ũrĩu, nĩ inyuithĩtie ciana citũ ihiko cia arũme kwa arũme, na mbeca ikahũthĩka nyingĩ mũno, na rĩu andũ marahũthĩra lugha ya kaba tũmaica tũnini twega, kaba tũmaica tũnini twega. Bwana asifiwe sana. Ũngĩingĩra bagi-inĩ ya mũirĩtu waku nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũngĩingĩra bagi-inĩ ya your son nĩ kũmaka ũngĩmaka, na nĩ akuaga Bible agĩthiĩ kanitha. Ona ũngĩingĩra rumu ciao nĩ kũmaka ũngĩmaka. Harĩ ũguo rungu rwa gĩtanda ũthiĩ ũrore na tũpiro ũrutanie tuothe, nĩ ũkũmenya Babuloni nĩ ĩhĩtĩte. Ndawa ingĩ iranyuo ona itirĩ na marĩtwa,
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta wĩrutanĩrie mũthenya ũmwe ũingĩre, ũgũkora nginya gacohi nĩoĩ karĩa ka goro mũno. Ũgũkora nginya mĩthogoto ya bangi. Ũgũkora nginya ndawa cia kũrebia. Na ũkĩmenyere ndũkae gũthitangwo gwa children's right, tondũ mabũrũri maya namo matuonetie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ta ingĩra thĩinĩ wa rumu ya mwanake waku, waga kĩndũ wĩre Ngai nĩ wega, tondũ Babuloni nĩ ĩteng'eranĩtie na rũciaro rwitũ. Babuloni nĩ ĩteng'eranĩtie na athuri aitũ na atumia aitũ, ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu. Nĩ ĩhĩtĩte na ĩkoiga nĩ ĩkũnyuithia rũciaro rũrũ marakara ma Ngai, na nĩ mekũnyuithio ndibei ĩno ya marakara. Na nĩkĩo ũrona marakara nĩ maingĩ ũguo kũrĩ ciana, ona mwaragĩria kũrorete ũguo. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũirĩtu ũmwe ndarĩirie atũmĩtwo nĩ mamu wao. Mamu wao akoragwo Britain. Akĩmũtũma kanitha-inĩ Monday prayers. Agĩũka akĩnyona. Akijira nimekaa hapa nje, ngimwira pole sana. Ni vile ulikuja nyuma ya watu. Kwani kuna nini? Si ningekuja tu nipite nikuone, si ni kitu kidogo. Si unajua madhangu yanakuanga huko diaspora. Sasa unaniweka. Ngimwira tiga komaka. Pole sana. Hindi ikiwoka ugoka uingirite. Unajua sasa kuna mahali nilikuwa naenda na nilikuwa nimetumwa nikupatie hii barua sijui nini. Ngimwira ni thengio. Marũa to nĩ magĩkinya. Mwathani arogocwo. Tondũ ĩna marakara mũndũ ũrĩa bangĩte gwĩka. Na nĩ hakinyaga handũ ona wĩ mũciari ũkanyiha. Tondũ marakara manyuithĩtio ciana, nĩkĩo ũrona mena rũng'athi ũguo. Nĩkĩo ũrona maraikara tandũ mena ruo na tandũ mateng'eretio. Ona ndiatirire ngĩra aciari, tondũ igĩrĩ na mwana ta ũrĩa wakwa. Mwathani arogocwo. Na kaũndũ kangĩ hau ũguo njĩrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkamenya ũyũ nĩ mũtorie. Ena ruo rũtaramenyeka nĩ rwa mũthemba ũrĩkũ. Ena marakara mataramenyeka nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Noguo nĩguo kũrĩ. Ũgakoraga mwana marakara matarĩ na gĩthimi. Mwana ruo rũtarĩ na gĩthimi. Hari ũngĩmokĩra na mama wake mwĩra na uharakishe wewe usiende kukalisha hiyo mwili yako huko kwa bishop, unajifanyanga. Basiria kijana nĩ waigua. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũragerera thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwega. Thĩ yothe ĩiyũrĩte marakara. Tondũ ũngĩũka bũrũri wa Kenya andũ nĩ arakaru nĩ magoti. Andũ nĩ arakaru nĩ indogoro. Andũ nĩ arakaru nĩ kwĩrwo marĩhe luggage kũrĩa airport. Andũ othe nĩ atũkũyanu. Nĩ kũmenyera, nĩ kwĩrwo maũndũ mũtaramenyerete. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ mwarakarĩra haraihu andũ a Ngai. Nĩ mwarakarĩra haraihu.
marakara meho gutiri undu mundu atangika. Marakara meho gutiri mundu ngero atangigera. No rekei tuthaithe Ngai na tugoce Ngai tumwire aringwo ni tha ni tondu wa muikarire na muturire witu. Na rugano ru ndi na ruo rwa andu aingi muno ndiagite andu 50 na matararirio ni ciana ciao ithiete Amerika na ndamaheire kabuku kao mwanya. Na ndirahoera undu ucio na nimekwambiriria kumucaria thiini wa ritwa ria Jesu. Ndungituika wi mwana ni guthaithwo ni muciari tinigetha umwaririe. We tiwe wina kirathimo kia muciari ni muciari wina kirathimo giaku. Ngai witu ni mwihokeku. Marakara maya ni maingi ari na ni mugwitikania nani thi yothe ni nyuithitio marakara. Andu na ni manogete ni kurakara. Uguo Ngai ni atuteithie na Ngai ni atuhotanire nigetha tutigithukanie na marakara maya ma Babuloni. Haya Mandiko maroiga thiini wa kamuraini ga 9 kuguriria 14 kamuraini ga 9 ningi muraika ungi wa gatatu akirumirira acio akiuga atiri na mugambo munene mundu ainamirira nyamu iyo na muhianano wayo na etikira gwikirwo ruo ruthithi kana guoko. We nake ri ni akanyua ndibei ya marakara ma Ngai iria ithondeketwo thiini wa gikombe kia marakara make manene itari ndukanie na mai na nyarirwo na mwaki ona ufiriti hari araika aria atheru ona gaturume. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu uria kuinamirira nyamu ino na muhianano wayo tariu thia ugakora ni kuri makanitha matugagiria konemo makoigio ni ya mahoya na ni ya tugirio. Iwe ngigatugiria gatagati kuria ngimatugagiria gatagati kuria ngimatugagiria nyumba riko kitchen na hagatwika niho haigwo kigongona. Menya Ngai uria urahoya ni uriku tondu andu aingi marahoya Ngai ya dini na andu aingi mareka uria dini ireka no ti uria Roho Mutheru wa Ngai areka na ti uria Roho wa Ngai arenda. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha muno. Andu ningi muno mekuinamirira nyamu ino na muhianano wayo na ni andu aingi muno megwitikira gwikirwo ruo ruthithi kana. Ngai witu ni atuiguirire tha. No ri gwitikira gwikirwo ruo ruthithi kana guoko umenye ndekinyire kahindi ingi uhoro wake ni wathira na ndakwirire tutige kwenda mbeca muno na tutige gwitia ni tondu wa utonga witu tondu ni ukugiria tutungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ari na rithe witu na Ngai witu atuhotanire muno nigetha ndukae kunywa marakara ma Ngai. Gikombe kia marakara ma Ngai, gikombe kia marakara mori uri hinya, gikombe kia marakara kia muthamaki wa thamaki ni kiyuririru.
Maandĩko marauga we nake nĩ akanyua ndibei ya marakara ma Ngai iria ithondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Ũguo nĩ ndibei ndũrũ. Na haha ũhoro wa ndibei ĩtarĩ ndukanie na maĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũkwenda wĩcirie ũhoro wa ndibei ĩno nĩ ĩrĩkũ. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Marakara ma Ngai nĩ megũtũkinyĩrĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũguo nĩ ihinda rĩa tume twĩthare. Nĩ ihinda rĩa tũtigane na mehia na mawaganu marĩa mũtendaga kũigua makĩhutio. Mugaga mu ihinda-inĩ rĩa grace. Ũguo na wagana ũrĩ ihinda-inĩ rĩa grace. Ona weyendia kĩmwĩrĩ ũrĩ ihinda-inĩ rĩa grace. Ũguo nĩ ũgũcoka ũiguĩrĩrwo tha. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtĩkĩra kũnyarirwo na mwaki na ũbiriti nĩ tondũ wa gwĩkĩrwo ruo rũguoko kana thithi-inĩ waku kana nĩ ũndũ wa kũnyuithio marakara ma ũrĩa ũrĩ ũhoti ũgeka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Thĩno nĩ nyuithĩtio marakara ma Babuloni na thĩno ĩhari mahututi. Thĩno ĩ ICU ũigue no nyite. Tareke ngũthomere laini ya 11 nyitithanie na 12. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩayo nĩ yambataga hingo ciothe tene na tene. Na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ. Acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Ona ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruo rũu rwa rĩtwa rĩayo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tareke ngwĩre andũ othe me mĩhang'o-inĩ na tũmenyerere tũtigakorwo tũrahang'ĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Andũ nĩ maraita thigino yao mũthenya na ũtukũ, no magakorwo kũrĩa maratwara indo ciao irĩ icunjĩ cia 10 irĩ sadaka nĩ kũrĩa mũhianano na nyamũ ĩno na mũhianano wayo ĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũrathiĩ kũhothera tondũ ndũrĩ wataũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa ũtungataga, o nĩ Ngai mũtungataga kuo. Ũguo ũrahang'a ũtukũ na mũthenya, ũkarara ũrũgamĩte, ũkarara ũkĩhe andũ ndawa, ũkarara ũgĩtheca andũ cindano, ũgakorwo wĩ watchman wĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ ũgĩthambia ngari, no ũrahang'ĩra mũhianano. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũgakorwo harĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, Ngai ndoĩ kĩgongona kĩu. Na ndũhutĩkaga, ndwarĩrĩkaga, ona ndũngĩtarĩka. Ta ũrĩa tũthomire kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twaigua Efiraimu nĩ atarĩkaga. Naigua nĩ atarĩka akegũtha kĩero akamaka mũno. Bwana asifiwe sana. Aigua maũndũ marĩrwo. Andũ aingĩ nĩo makagĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo makanitha, makiuga nĩ makanitha ma Ngai wa Isiraeli, no nĩ kwĩhitha mehithĩte thĩinĩ wamo. Ũgakoragwo thigino yaku yothe ũramĩitĩrĩra mbeca-inĩ cia kũgũra mahiga na mĩthanga, no kĩgongona kĩrĩa ũraka nĩ kĩa nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, no ndũĩ. No ũngĩũka kwĩra mũndũ tiga kũhotha haha, ũngĩũka kwĩra mũndũ tiga gũteithĩrĩria haha, egũkwĩra nĩ ndũkũngiria ndute wĩra wa Ngai.
nikio mandiko maroiga mahangaga utuko na muthenya nigetha mainamire nyamu ĩno na mamihoe na matiũĩ na andũ othe harĩa mũndũ arĩ oĩ nĩho kanitha na nĩho ndĩrakũrire Paulo arũgamire Athene akimera mũtũrĩte mũkĩhoya ngai cia mĩhianano ngai toyo ngai cia mĩhianano no andũ makĩmwĩra ũhoro wa ngai cia mũkano kĩgongona kĩa ngai mũtũra muoyo ariũ na ithe witũ gĩkenagia andũ a ngai gĩtikenagia andũ othe ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre ta wĩcirie ũkĩaga kũhurũka ũtukũ na mũthenya na wĩinamagĩrĩra nyamũ ĩyo na nginya mbeca ciaku na ndũĩ tondũ arĩithi nao nĩmetukanirie mũno igongona nĩcietukanirie mũno no we ndũrakoma na waga kũruta ũkandĩkwo thirĩ nĩ kũrĩ igongona ciĩkaga ũguo waga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũkahũragĩrwo thimũ nĩ mũhunjia ũkorio harĩ atĩa nĩ ta thirĩ wa rũracio kũrĩ andũ arĩa marandũraga rũracio no gĩkũyũ gitũ gĩtirandũraga rũracio no mũndũ nĩ aririkanagio akĩona thiwire ng'ania ndehere kamũrengeti nĩ kũrĩ aciari manakorwo manakua magĩtagio kamũrengeti ndũthiĩ mwĩre tuoke andehere kamũrengeti ndĩmũrathimĩre mũciĩ ndĩmũrathimĩre twana nĩ kũrĩ athuri ngati maregaga kũgũra atumia ao na mũtumia wa mũgĩkũyũ ndarĩ goro no mwatĩ na harika na tũmaũndũ tũu tũngĩ tũgũkĩrwo Bwana asifiwe sana twaya gũkorwo mĩhang'o ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ mĩhang'o ya tũhũ tondũ nĩ tũnyuithĩtio marakara ma Ngai nĩ tũnyuĩte marakara ma Babuloni marakara ma Ngai nĩ makinyĩire thĩ ĩno waganu wa Babuloni nĩ ũkinyĩire Ngai Bwana asifiwe sana ndiũĩ kana tũranyitanĩra waya gũkorwo ndũhurũkaga mũthenya na ũtukũ no icunjĩ ciaku cia 10 mĩhothi yaku magongona maku ũrutaga kĩgongona-inĩ kĩinamagĩrĩra nyamũ na mũhianano wayo ũguo tungatagĩra nyamũ ĩyo hinya waku wothe ũthiginaga ũrutaga wĩra na moko maku ũtukũ na mũthenya no ũgakorwo nĩ nyamũ ĩyo na mũhianano wayo ũinamagĩrĩra na nĩyo wĩkĩrĩire na nĩyo wambararagia Ngai arotũteithia ũhoro ũyũ ti andũ aingĩ mangĩenda kũigua kĩario tondũ nĩ kũrĩ makoragwo moĩ na kĩgongona gitũ ti kĩa Ngai wa Isiraeli na nĩ kũrĩ andũ matetagĩra kĩgongona kĩo makoiga gũkũ nĩ Ngai ũhunjagio kuo Bwana asifiwe sana ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe menyerera mũno thigino yaku ndũkae kũmĩtwara harĩ nyamũ ĩno na mũhianano wayo tondũ andũ aingĩ me hatĩka-inĩ ĩno na hatĩka ĩno nĩ njũru ariũ na ithe witũ Ngai witũ arotũteithia atĩ mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ acio mainamagĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo nikĩo gĩtũmaga wone ũrutaga wĩra ũtukũ na mũthenya ũrutaga wĩra mathaa mothe no harĩa ũthiaga kũrutĩra magongona maku nĩ nyamũ ĩyo na mũhianano wayo ũgakorwo nĩ ũrainamĩrĩra ũtekũmenya
we ugaga ũtungataga Ngai wa igũrũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na ithe witũ, nĩ egũtũma ũigue na ũnyite na ũtaũkwo. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya ndaimono, no Ngai nĩ ekũreka ũtaũkwo nĩ mũgambo wake. Ngai nĩ ekũmenya, nĩ ekũreka ũtaũkwo nĩ thauti yake. Ng'ondu nĩ ciũĩ mũgambo wa mũrĩithi, ona mũrĩithi no amenyaga ng'ondu rĩrĩa irĩ hatĩka-inĩ. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie na nyambĩrĩre. Andũ aingĩ nĩ makoretwo marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano matekũmenya, tondũ wa harĩa ũrutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ũgacoka ndaimono itingĩreka ũhingũke maitho ũthiĩ ũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli. Hĩndĩ ĩmwe nĩ hagĩire na thĩna gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Mũthuri ũkĩte kuma Mombasa na akaria na pastor ũmwe wa mũtumia, akoiga heo ciana igĩrĩ cia tũirĩtu na ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ mathomithio. Ndiarĩ kuo, magĩciria megwĩka ũndũ ũcio kĩngungo, na nĩ mũndũ wĩhokeire kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩ ndirikanaga ndamũroreire TV-inĩ ngiuga ũyũ nĩ acenjia, no ũyũ nĩ agarũrũka. Ndĩ mũciĩ ũguo ngĩrorera, ndĩ harĩa ndarĩ ũguo ngĩrorera TV gũkĩhunjio rũcinĩ, na ngira nginya Reverend ũyũ nĩ acenjia, no ũyũ nĩ agarũrũka, na hena ũndũ eka, hena ũndũ eka ũtaragocithia Ngai, na Ngai ngũrĩrie ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri na agĩgĩcoka Mombasa, agĩkĩheana namba cia thimũ, gĩkĩ maũndũ mothe, arenda atware twana twake kana twa mwarĩ, ndarenda mũndũ ũngĩ ateithĩke. Na ona ciana igĩteithagio, ona ciana igĩthomithagio, ariũ na ithe witũ, menyererai, menyererai, tondũ kwenda kũheo nĩ gũtũmĩte tũinamĩrĩre nyamũ ĩno. Kwenda kũnyitĩrĩrwo nĩ gũtũmĩte tũinamĩrĩre nyamũ ĩno. Kwenda kwendwo nĩ gũtũmĩte tũinamĩrĩre nyamũ ĩno. Nĩ mũrandĩka maũndũ macio? Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o kũu, mũthuri ũcio agĩtũma ndereba wake oke agĩre anake acio na airĩtu acio. Gwa kĩrathimo kĩa Ngai ngĩkorwo ndĩ kuo, nĩ niĩ ndahingũrire ngĩti. Kĩrĩ na andũ aingĩ magĩkoragwo kuo mũno. Mwathani arogocwo. Akĩhe rũgano, mahĩtanirie na ithaa rĩmwe na nuthu. Ngai akĩnjarĩria njũkĩre tene nginya kanitha-inĩ tene, atĩ ndĩkorwo ndĩ kũu thinacara na ndigacererwo. Ndigagwo atĩrĩrĩ, ndĩraigua itekwenda gũcererwo nĩkĩ? Reke ngwĩre Ngai nĩ Ngai. Gũkĩra ngĩharĩria ihenya ta ndĩna mũndũ ndĩna appointment nake, ngĩkinya kĩgongona-inĩ tene,
na ngĩhingũrĩrwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ tene tũtiakĩte kĩrĩma, nĩ thimũ ndahũrire na gũtiararaga andũ. Ngĩingĩra nake ũyũ agĩkinya kuma Mombasa, araire agĩũka, nake ũrĩa Ngai akĩmũhe toro, agĩkoma biũ, na niĩ Ngai akĩnjerahũra. Ngari ĩgĩũka ĩkĩoywo nĩ mechanic ĩthiĩ ĩgekwo service. Ndamwĩrĩte kinya tene ũkinye 1:30 ũke woe ngari, nĩgĩkinya 3:00 ũkorwo ũcoketie ndĩ handũ ndĩrathiĩ. Ũguo gũtiarĩ ngari na gũtiamenyekaga ndĩkuo, ndĩ wabici. Mũthuri agĩũka agĩkĩnjĩra ũhoro waku, pastor wa gũkũ mwene kanitha nĩatũhete ciana 2 nĩcio ngũtũmĩtwo nĩ gĩtonga ngĩre. Gĩtonga kĩu gĩtagwo atĩa? Akĩnjũria rĩu we ũkoragwo wĩ gũkũ? Ngĩmwĩra niĩ tiga kũmaka nĩngũgũteithia maũndũ mothe. We wĩtagwo? Agĩkĩhe rĩtwa. Nĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno, ariũ na ithe witũ. Akĩnjĩra kamwana na kairĩtu, tũmwana twĩrĩ na tũirĩtu twĩrĩ nĩtuo ngũtũmĩtwo ngĩre nĩ gĩtonga, na ithuĩ tũkoragwo Mombasa, tũkoragwo tũrĩ ang'ania. Ngĩmwĩra rĩu ũkwĩrĩtwo ũrie ũ? Ngwĩrĩtwo njũrie pastor fulani na nĩ marakĩarĩtie na mũnene na magakĩrĩkanĩra, ona he kabahaca ngũnengeretwo ndĩmũtigĩre. Ngĩmwĩra naniĩ nĩ niĩ ndĩ wĩra, ũguo ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩroya tũbahaca tuothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio watũmire nginya mũtũmani wa ciana oe ndege oke kanitha-inĩ. Ngĩmwĩra ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndikwendia ciana mũthenya barigici. No ũrĩa ũrendia ciana mũnengere arĩwe, thiĩi nake mũkendanĩrie ciana na kũu. No niĩ ndirĩ na ciana ciĩna thĩna, ndirĩ na ciana irabatara gũteithio, ndirĩ na ciana ndĩrabatara ũteithio. Mũciari ũmwe akĩrakara mũno, akiuga nĩ weka ũru mũno. Atumia arĩa metuaga ngatha nĩ weka ũru mũno kũgiria ciana ici ithomithio. Ũcio nĩ roho wa ũiru. Ngĩmera ndegũthomithio, nĩmegũthomithio no ti ũyũ, no ti ũyũ. Na tondũ mokire na ndereba ũcio magĩũka rita rĩa kerĩ, ndereba ũcio anjũririe atĩrĩrĩ, kwani ulijua venye mdosi yuko? Ai, wewe ulimuelewa wewe. Hawa wangetoboa huko. Gai. Huyo ni akira jano. Anawatumania hata kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Anatumana hata kwa kanisa. Kijira kumbe hata wakati nilikupata pale wewe ndiye pastor wa hii kanisa, senior pastor. Kimwira mimi hata sio senior. Kuna mwingine mkubwa, wacha nikuambie. Na huyo onaga maundu ekoraihu. Nareke ngwire nitwagereire gathina-inĩ kanene na mutumia wakwa. Kairitu koimaga kamuru. Goke gateithio. Stage ya 26. Mutumia ucio kinya akiura kanitha. No muthi uyu oigaga Theophilus kwĩ Ngai. Na kari kamũjaruo. Ni half caste ya mũjaruo na mũgĩkũyũ. Oigaga gũkũ kwĩ Ngai. Tondũ wothe Ngai nĩ arekire mamenye kũrĩa ciana ciao igũtwaragwo.
Bwana asifiwe sana. Uguo ona kwenda kuheo no wikore ukiinamirira nyamu ino, no wikore ukiinamirira nyamu ino na muhianano wayo. Ari na rithe witu kwenda kuheo na kwenda guteithio no wikore ukiinamirira nyamu ino. Ngai ni atuiguirire tha, Ngai witu ni atuhotanire, na Ngai ndahithaga andu ake ndundu. Ngai ni akoragwo athagathagitie andu ake. Uguo kwenda kuheo na kwenda guteithio ni uhoro muritu muno. Mwathani arotuiguirira tha. No ririkane pastor ari o muhonoku. Ni kuri mundu tangihokera mwana waku, ni kuri mundu tangihokera muiritu waku, ni kuri mundu tangihokera mwanake ucio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Taru ucio minogere anogete no ya tuhu gutumana gwikira ngari maguta tini heanaga donation. Hallelujah. Ni kuri mundu ufangite mbeca cia kairitu kau gaku uria ge guthoma no gakarigiriria moko-ini make. Ni kuri mundu ufangite mbeca cia mwanake ucio waku no akarigiriria moko-ini ma mundu ucio wa muthomithia. Menyererai ari na rithe witu, menyererai ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, tondu andu aya matirahuruka, andu a muhianano matirahuruka. Na ningenagira Ngai ni tondu ndatuhithaga ndundu. Ngai witu ndatuhithaga ndundu ari na rithe witu. Ngai ndatuhithaga ndundu. Nitajira atiriri ciana icio ingi athire icoke ciethwo ciageri ati ni guteithio irateithio ni muthuri na muthuri toikaine ri wega no gucera cerete ri na nyona gatokite o biashara ciake ri. Ureciria tungikora guku ciana cianyu itikorira moko-ini maitu ona me mitaro-ini makomete kuo ni uri ni aitu ni ahema-ini itu. Bwana asifiwe sana. Ini mui na ndukae kungua uru nu akomire na iretu ake etagwo atia muthuri ucio thiini wa Biblia etagwo atia tadirikaniai. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aya riu ni hindi marabanga wira wao to ni utuku. Ni hindi marabanga wira wao tondu ni utuku na matingikoma. Niki uraigua matihurukaga tondu mabanga uria mabanga utuku muthenya ningi makoimagara magauka kuhingia uria maraire makibanga utuku. Ngai arotuthara. Mwathani arogocwo. Kuri roiga Nuhu, kuri roiga Loti. Nu athondekire njohi ya mithabibu. Ngai witu ni mwihokeku muno. Anyua riwa kiheo ni iritu ake
Hallelujah. Arĩa mekuga nĩ Loti guoko igũrũ, arĩa mekuga nĩ Nuhu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa waganu ũcio Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, na ihinda rĩa rũrĩrĩ rũu kũhonokio Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, na nĩ mahonokirio arĩa meririre. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrenda kuga na mũirĩtu ũcio waku ũkomete hau mũrĩu nĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mũthome maandĩko wega. Maheire ithe ndibei, kinyua kĩrĩo. Mwathani arogocwo. Loti, Nuhu, Loti. Bwana asifiwe sana. Mũtigakĩrũe. Ithuothe tũrĩ ciana cia mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ya ũhonokanio wa kinya, gũtirĩ mwana wa mũthirimo wa mũndũ ũcio worire. Onawe gũtirĩ mwana waku ũkora, na ndiĩtĩkĩtie mwana ũkũra. Mwathani arogocwo. Mũthome kĩrĩkanĩro wega. Nĩngenaga rĩrĩa tũrĩkaga atĩ, ndiũĩ tũgwĩka atĩa, no nĩ tũrĩgayanagia. Andũ a Loti makaherwo maksi ciao, andũ a Nuhu makaherwo maksi ciao, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo kũmenyekaga andũ nĩ marokĩra. Hallelujah. Tondũ nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na arĩa maramĩinamĩrĩra nĩ thĩ yothe. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩtĩkie Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩtigithũkanie na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Kei twehere hau. Nĩ ngwenda gũkũhe example. Ĩtagwo James Abongo. Hallelujah. No twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Akorwo Ngai nĩ egũkũhonokeria kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩ mũciari, ona rũciaro rwaku nĩ rũkũhonokio. Loti erwo oime metharĩ, oimire na andũ aigana. Nuhu maingĩra thabina maingĩrire marĩ andũ aigana. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No menye nĩ harĩ mũtumia wa mũndũ ũtakinyire. Hallelujah. Tondũ wa kwaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nĩ ũkũnjĩra nĩ mũtumia wao ndakinyire. Atuĩkire gĩkensot kĩrĩa kĩnene kana kĩgata. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, ona ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruoro rwa rĩtwa rĩayo. Andũ aingĩ mahenanagia atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai witũ nĩ oigĩte tũtikorwo mĩoria thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ itũ, tũtigacorwo na tũtigacorwo tatu. Andũ aingĩ moiga no, for me, nyandĩkĩte maandĩko ma Ngai, matiandĩkagwo guoko-inĩ gwaku. For me, nyandĩkĩte rĩtwa Jesus. Ona kũrĩ wanjĩrire andĩkĩte Paul na Sila. Akandĩka Paul guoko kwa ũrĩo, Sila akamwandĩka guoko kwa ũmotho.
Ngai amũrathime mũno. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aromũririkana na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na tha cia Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Tũrĩ thĩiniĩ wa kũgũrĩrio 14 na kũgũrĩrio 14 twĩ haha kwambĩrĩria 8, 9, 10, 11, 12 na nĩtũrarega kũinamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Kuna maathani ma Ngai 10 nĩ kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo, tondũ nĩkĩ kĩngĩ ũrakĩinamĩrĩra? Kwaga gũtĩĩa thabatũ cia Ngai nĩ kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Kwaga gũtĩĩa ciathĩ cia Mwathani nĩ gũtĩĩa nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Kwaga kũhingia uge wa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Nĩ ndakwĩrire mũthenya ũngĩ kũrĩa Gĩthũrai 44 ngĩkwĩra nĩ ndĩciragia ũhoro wa irio mũno. Irio na irio, kũgerera irio-inĩ andũ aingĩ nĩ mainamĩrĩire nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Irio ta rĩu kwĩna cia GMO, icio ti cia Ngai, no kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Nĩ kũrĩ ngũkũ ikũragio na ndawa, no kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Tondũ indo icio ithũkagia hekarũ ya Ngai. Mĩrĩre ĩtaragocithia Ngai nĩ kũinamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ũmũthĩ nĩ njaririe na mũtumia ũrumĩte ciana ciake. Mũtumia mũkũrũ. Na ciana ciake nĩ icokanĩrĩire na magathiĩ gũthaitha mamu wao mũno arie kĩrathimo tondũ we muoyo. Na nĩma ena mĩaka 78. Ũguo na nĩ ahetwo mbasi ici, to kona arongagĩrĩrwo mĩaka atige rathima ciana. Anjũririe atĩrĩ, ndamarathima-rĩ nĩ mekũrathimĩka. Tondũ nĩ amarumĩte irumi njũru, anake erĩ na airĩtu erĩ. No anjĩra nĩ ũrĩa ciana ici ciang'ũrĩkĩtie, na kĩrumi kĩu gĩthiĩte, ciana iria iramwĩta cũcũ iragerera kũrĩa o maithe maragerera. Ndamwĩra maitũ ndũkona Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ kũrathimana arathimanaga. Anjĩra na tondũ ningĩ ninĩte matukũ-rĩ, ngwĩka atĩa nĩgetha ciana ciakwa irathimĩke? Ũmwe nĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe, no na ngũkũ ndangĩtheca cindano, nĩ njohi. Ũcio ũngĩ nĩ injinia, na ndũngĩmũhe nginya wĩra wa mũndũ wa moko. Civil engineer, ndoiga ũguo nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga, ndũngĩmũhe wĩra nginya ona wa mũndũ wa moko. Mũirĩtu nake ekĩte pharmacy, nĩ pharmacist, na hĩtũkĩte wega mũno.
no ndoyo na Panadol ĩroragwo na mbere kana na thutha. Ũguo mũtumia nĩ arutĩte wĩra wake, no ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga aciari mecirie kũruma ciana handũ ha kũrathima. Nĩ tũgĩikarĩte thĩ nao na tũgakĩaria maũndũ merĩ matatũ. Bwana asifiwe sana. Na ndiendaga gũteng'erio, nĩ ndĩmeraga mũtikandengerie, mũreke tũthiĩ kahora na mũreke tũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Tondũ mũndũ wa gũkahũra ithe kana nyina maandĩko moigaga arokua. Ĩni Bwana asifiwe sana. Mwanake ũyũ ndagĩtarĩ wa ng'ombe nĩ aitĩrĩirie nyina maĩ ma karai. Kimwĩra njehereria ciugo iria ahũthĩrire, njehereria ũmaraya waku, na nĩ nyina arera. Ũguo anjĩrire nĩ ruo ndaiguire. Aya no matiarĩ manyitwo nĩ kĩrumi, manyitirwo nĩ kĩrumi nĩ gũsapoti mũrũ wa nyina. Nĩ rũgano rũraihu, ndamera nĩ ngũmũhe time mwambe mwĩcokanĩrĩrie mũke session 2 cia gũthoma kana 3. Ũguo rĩ, ona mwana ũyũ akĩoya maĩ aitĩrĩrie nyina mathabuni rĩ, githĩ ti gũkĩrũmĩrĩra, ti marakara maya magatũma ainamĩrĩre mũhianano. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo na atũhe ũtaũku. Tarĩu ira ndĩrarĩ na kesi ĩyo ĩngĩ ya mũtumia ũrasapoti mwanake wake. Ate mwana wa class 8, form 1 na form 3. Okay. Rĩu naruo nĩ rũgano rũngĩ no rĩu rũkĩrĩ wabici-inĩ yakwa. Ũguo nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩao nĩ yambataga hingo ciothe tene na tene, na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ. Acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, ona ũrĩa wothe wetĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruo rwa rĩtwa rĩayo. Andũ matihurũkaga mũthenya na ũtukũ. Na rekei ndĩmwĩre, ongorwo kũrĩ andũ mahĩtithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩ makanitha. Doctrines cia makanitha nĩ cia kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Tondũ tutiugaga kanitha wa Jesu Kristo wĩrĩtwo ndũkanatharanie, ndũkanaiye na mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Kanitha dini citũ wacererwo faini, waga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkagĩrwo gwaku. Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩthondekeire maitũ. Waga kũruta mbeca cia mwako wakua ndũngĩthikwo ũtarĩhĩte thirĩ. Ona wakorwo nĩ ũgũthikwo, ciana ciaku ciĩke harambee warĩkia gũthikwo irĩhe thirĩ ũcio. Macio nĩmo maũndũ marĩa andũ methondekeire. Ona amwe anyu managa gũthikĩrwo aciari ao tondũ mena mathirĩ ma kanitha.
no Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũririkane mũno. Tukorwo tutikuinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Ngai nĩ atũthare tondũ kĩrĩndĩ kĩingĩ na kĩrĩndĩ kĩnene nĩ kĩinamĩrĩire nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Na ndakũhutĩria area very sensitive, irio-inĩ, mawĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ egũtũhe ũgĩ na ũmenyo na nĩ egũtũhe ũtaũku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 12 thĩinĩ wa Kũburi 14:12, hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Kwaga kũinamĩrĩra nyamũ ĩno menya gũtirĩ kwendia kana kũgũra, gũtirĩ kũrĩa kana kũnyua. Na haha nĩho hekuoneka ũkirĩrĩria wa andũ arĩa honoku, ũkirĩrĩria wa andũ arĩa moimbũraga na mana roho atĩ Jesũ nĩ Mwathani, ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Iwe ũngĩikio kĩgeranio-inĩ no ũhĩtũke, no ũhote kũmenyera maathani ma Ngai na kwaga kũrakara, no ũhote kũmenyerera maathani ma Ngai. Mũtumia ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, no ũhote kũmenyera maathani maya ma Ngai. Niĩ ndĩ mũthuri, no ũhote kũmenyera maathani maya ma Ngai. No njage kwĩrirĩria mĩgũnda yene, no njage kwĩrirĩria atumia ene, no njage kwĩrirĩria mbeca ciene, no njage kwĩrirĩria ũtonga wene. Menyerere maathani ma Ngai ũrĩa manganĩtie njikare guo. We no ũhote kũmenyerera maathani ma Ngai, no ũhote kũmenyerera wĩtĩkio wa Jesũ. Nũĩ Jesũ arĩ na wĩtĩkio mũnene, no aciarĩtwo ta mũndũ, no arĩ Ngai. Akinya kũrĩ andũ nĩ mahingũkaga maitho makona biũ ũyũ nĩ mũndũ, na nĩkĩo makararagia akiuga we nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũguũrio mũritũ mũno wĩhithĩte hau harĩ wĩtĩkio wa Jesũ. Ĩno andũ aingĩ moigaga na kanua nĩ metĩkĩtie Jesũ Kristo. Andũ aingĩ moigaga na kanua nĩ metĩkĩtie Jesũ Kristo. We nĩ wĩtĩkĩtie Jesũ Kristo. Na ũici ũcio wĩnaguo rĩ, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wake rĩ, ũici ũcio wĩnaguo nĩ wake. Marakara macio wĩnamo nĩ make angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Jesũ Kristo. Ruo rũu wĩnaruo nĩ rwake, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie mũthamaki wa thamaki. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa Jesũ rĩ, Bwana asifiwe sana. Waganu ũyũ nĩ wake. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa Jesũ Kristo rĩ, gũcumĩkĩra gũkũ nĩ gwake. Nĩkĩ gĩkĩ ũracumĩkĩra? Nĩkĩ gĩkĩ ũrona ũgacumĩkĩra? Na nĩ wĩrĩtwo ndũkanacumĩkĩre nyũmba yene, ndũkanacumĩkĩre mũka wene, ona kana kĩndũ o gĩothe ndũkanacumĩkĩre. No gũcumĩkĩra kuo mothe kwahanire tarĩ fashion. Kũiya kuo mothe gwĩtagwo gũcora. No nginya ũcore. Artist makona thĩna nĩ maigĩrĩirwo ũhoro wa ũici. Wĩtĩkio wa Jesũ Kristo ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrĩkũ?
kana wĩ wĩtĩkio-inĩ wa ciugo cia thĩ. Haha mũndũ angĩoha rĩ, ndangĩtonga. Kĩndũ kĩoneku rĩ, gĩtirĩ mũhũthia. Bwana asifiwe sana. Ĩkorwo ũrĩa tũmathagia ũtonga wa thĩ nĩguo tũmathagia ũtonga wa matu-inĩ twĩtĩkĩtie Jesu Kristo. Nĩ ũĩ thĩna na gũtingĩkĩrĩ thĩna, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai tũngĩkorwo twathĩkĩire kĩrĩa kiugaga twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mothe mokage thutha. Twambe tũmathie ũthingu wa Ngai, twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mokage thutha. Haleluya. No ithuĩ twambaga kũmathia maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, twambaga kũmathia maũndũ marĩa matarĩ kĩene, na njuko nyingĩ, rũmena rũingĩ, rũthũro rũingĩ. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na tũikare mũgambo-inĩ wa Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwega. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 13. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte metha-inĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ, nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao marĩa maneka. Bwana asifiwe sana. Johana akĩigua mũgambo ũkĩmwĩra andĩka. Wamwĩra andĩke kĩ? Ũhoro wa gĩkuũ. Tĩ gũkena nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte metha-inĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ, nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marĩ rũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Tareke twarie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Stefano. Stefano rĩ, maũndũ marĩa aneka rĩ, nĩ marũmanagĩrĩra nake, nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo, no ciagekĩrwo tiki. Tareke twarie ũhoro wa Jeremia, arĩa marĩkoragwo makuĩte metha-inĩ wa Mwathani, arĩa tũthomaga ũhoro wao thĩinĩ wa maandĩko. Ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 nĩ ũkũigua athuri acio tene nĩ magĩire ngumo njega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Nuhu akĩrwo ake thabina na agĩaka. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Bwana asifiwe sana. Toya mũndũ ta Isaia, ĩĩ nĩguo kaba Isaia ũcio wakuire, tondũ wega wake ũrĩa aneka nĩ ũrĩrũmanagĩrĩra nake. We ũngĩkua rĩ, wega wa Ngai no ũrũmanĩrĩre nawe, ũtugi wa Ngai no ũrũmanĩrĩre nawe. Ningĩkua to mũthĩ ũyũ rĩ, hinge ritho njage gũkĩra rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũtũragia na nĩ Ngai ũtũmaga gũtũrwo, arĩ na Ithe witũ. Maũndũ marĩa makwa njĩkĩte nĩ marĩrũmanagĩrĩra naniĩ, marĩa njĩkĩte magũkenia Ngai. Ingĩkua ndĩ thĩinĩ wa Mwathani thutha ũyũ rĩ, nĩ kũhurũka ngũhurũka mawĩra makwa maritũ. Maũndũ maya mega rĩ, nĩ marĩrũmanagĩrĩra naniĩ. Uge wa Ngai nĩ ũrĩrũmanagĩrĩra naniĩ. Ũngĩhurũka to mũthĩ tondũ ũgũtũra nĩ wega ngũririkanie no ũrakua rĩ. Ona kana nĩ mĩaka ũgũkinyia 100 rĩ, menya matukũ no marathira. Githĩ ũmũthĩ gũtiatuka? Wakora atigĩtie matukũ 30, ũmenye rĩu atigie 29. Akora atigĩtie mĩaka thikũ 29 ũhingie mĩaka 92. Umenye rĩu atigia thikũ 29 ũhingie mĩaka 92 wĩthiire.
uguo matuko no mareka atia no marathie tatiga guikara wirigitwo tatiga guikara utemenyete na utetaukitwo nui korwo gikuagwo na mfango wa laini yoni tungiramenya next no riu mahitia ino ti laini ya thibitari cia rifaro ile mubangagwo cardinal ukinyire tene ni ukoragwo ukimenya nani next kuingira guthi kuona ndagitari na ni ukoragwo ukimenya nani ndire murwaru ndathie kuhakana heo marwa ma kuhenania gwitu wira-ini nigetha heo rutha na wira-ini na hari mundu ungi muimbu igego na ndurareka hituke first come first serve amen na nema neguo ni kuri mundu mwinake raini-ini athecetwo kahiu gaka anyitete sati ugu arathecirwo kiya marigo ndarenda umenye niki na ritaini wetere ndagitari na ndangiruga raini tondu gikuo ni kihithe ariu na arithe witu ikara wihariirie tiga guikara wirigitwo Paulo aririe andu Galatia inyuwa Galatia ya ritu kai murogetwo no githe mutiari ho andu akanitha wa Galatia mukiona mwathani akiamba muti iguru githe mutire aira Paulo kuhindieta go Saulo githe mutire aira Stefano akihurwo na mahiga Bwana asifiwe sana Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku na tutingirwo raini ino ati nigetha tutikari uhoro wa giku ati nigetha tuge maundu macio matikana tukore ore haleluya tondu mandiko maroiga atiriri thiini wa kuguriri 14:13 gicoka ngeigua mugambo woima iguru ukiuga andika atiri gukenari ni ari akuo aria mari koragwo makuite me thiini wa mwathani gwatari uthutho uyu Bwana asifiwe sana nake roho ekuga niguo makihuruke matiganite na mawira mao maritu amu maundu mao ni mari urumanagirira nao maria maneka ni nduri kungikuma thutha Bwana asifiwe sana ni nduri kunginyuma thutha Ngai ndeithio na ngikorwo hatirari nundu nginyuma thutha ngie nundu nginyuma thutha wa wega no tugi waku njarie kiugo giaku ria gitari no ria kihana mwathani arotuiguirira tha we ni maundu maku mariko mangikurumirira ni uwi ni kuri andu ungiona mahitukira nja kwanyu na ndiko hituka marahituka uhithe kirai kiria ki hau uhithe ithanwa no hithe we mwana kiore murefu niko hituka arahituka irai eheria irai ahituke ndamuonera kuria tondu ni we kaine nduri kindu kieni otigaga macio maundu nimo mari kumaga thutha Bwana asifiwe sana we inawangania teheri iciko ciaku metha-ini mutumia uria ni guka aroka tondu we nayo hitukaga na iciko ciene na ni kuri ni andu mathekagia ni kuri maiyaga tukauro tutheri ni hari tukombe twitagwo twa kauro twitagwo twa kauro kana cowels ni gikuyu na ithuĩ twihuragia kwihuria andu a Ngai ukona iya tucoca tucoca aya tucoca tutheria tiga tukombe ukariwe egothi kuigirira ki na wamwira gaka gacoca gaka ndirona tari gakwa gakwira tari gaku gathondeketwo wiki nduka-ini riu wenda guthondeka muhindi athondekirio ciaku cithondekagwo cirio ciaku ni kuri maundu megukurumirira ni mariku we niwe uwi maundu maria uhandite
niwe uyu maundu maria mangikuma thutha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 4. Ta rĩu kũrĩ andũ me marigũ igũrũ magĩkahũra marigũ mene na nĩ marathikĩrĩria. Kahũrai biũ marigũ mene mũgĩcuhũraga ituge hau. Nĩ kũrĩ andũ marenja ndũma thaa ici ciene kĩanda kũrĩa ngurumo me hau kĩanda, ona nĩ ũkuona gatoci kamũri kamũici ũgeciria nĩ mũndũ ũreteithia na nĩ ndũma ciene arenja. Macio nĩmo maũndũ marĩa megũkuma thutha. Nĩ kũrĩ mũndũ rĩu wĩ harĩa ngari ipakĩtwo nĩ betiri arenda kũhingũra arute. Nĩ mĩitũ. Bwana asifiwe sana. Amu maũndũ mao nĩ marĩrũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega waneka? Bwana asifiwe sana. Irumi nyingĩ mũndũ ndaigua kiugo kĩa mbere, igua kĩa gatagatĩ na kĩa mũico na wĩtanĩte ciugo ta twendi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũngĩ rĩu nĩ hĩndĩ arĩkia gũtua mũrango wa ikũmbĩ agĩra mbembe. Macio nĩmo maũndũ marĩa megũkũrũmĩrĩra. Nĩ kũrĩ ũngĩ nĩ hĩndĩ arĩkia gũitĩra ng'ombe ciaku macuba ona cia tata wanyu. Tũcuba na steel wire ng'ombe ciĩkagĩrĩrwo na bureni, ũgĩũkĩra ũgakora nĩ ĩkuire. Nĩ kũrĩ warĩkia kũroga nyau ya itũra na ngui. Nĩ kũrĩ andũ mekĩũnũhu. Ũcio nĩ aiga kamũtura hau gekĩre ndawa ngui ũkerĩ. Maũndũ macio no megũkuma thutha. Maũndũ macio no megũkuma thutha. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake ataimĩte ũkome oke anũre nguo ciaku ingĩ acitware kũrĩa gũcitwara gwa Karumanzĩra, athiĩ acitware na kũu. Nĩ kũrĩ ũngĩ nĩ hĩndĩ arakũrogera ciana na nĩ twaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ ũngĩ nĩ hĩndĩ arakũrogera mũthuri, kũrĩ ũngĩ nĩ hĩndĩ arakũrogera. Nĩ maũndũ marĩa mekũmũrũmĩrĩra maciareka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũngĩ nĩ arĩkia gũcora nĩ atũma na ũrĩa ũgũtunywo mũgũnda. Macio nĩmo maũndũ marĩa mekũmũrũmĩrĩra, tondũ arĩa mekũrũmĩrĩrwo nĩ maũndũ mega nĩ arĩa mahandĩte maũndũ mega. Onawe wĩkĩte maũndũ me magigi na maũndũ meruo no mo megũkuma thutha. Amen. Ũcio ũngĩ nake ũgũkamagĩra ekĩra iria maĩ enderie sister yaku. Nĩ sister yaku ũtũmanĩte iria rĩkĩrwo maĩ enderio nuthu na nĩwe ũgũraga. Kana your brother. Rĩrĩa hagĩkorwo maĩ rĩgĩtwarwo thaa 9 rĩgũkorwo rĩitweku. Tondũ andũ matiĩkaga maũndũ ma gũteithia Ngai. No arĩa mareka maũndũ ma gũteithia Ngai nĩo mekũmoima thutha. Nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu nĩ kũrĩ woigire ai njehereria karĩtwa kau hau Theophilus Church, kana ũkire gũthikana na gũkũ gwitũ kamũndũ kau nĩ karũrũ. We nĩ thĩna waku, shida yako. Macio nĩmo maũndũ marĩa megũkuma thutha. Ũru wothe wĩkĩte nĩ ũgũkuma thutha. Wega wothe wĩkĩte nĩ ũgũkuma thutha. No andũ arĩa mahandĩte mbegũ cia ũthingu na ũtheru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, Roho aroiga ĩĩ nĩguo makĩhurũke mawĩra mao maritũ.
makihuruke mawira mao maritu tondu maundu maria megukurumirira ni maria wikaga. Amen. Cokia kamutu kau uraia we ga gitonga giaku. Cokia stage iyo yene iyo ukugaga uyu ndaririkanaga. Cokia ti yaku. Nego kuma thutha na igucambithia na maciringi. Bwana asifiwe sana. Na wandikirwo ta muici wa mucinga. Kandu menyaga muici wa ciringi ataragirwo ta muici wa mucinga. Na muragani. Muici ni muici. Muici wa bengi, muici wa nguku. Othe no watho wa Ngai moinite. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira ariu na arithe witu. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ka 14 na twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na tuli thiini wa itura ria Gathanje Munjeme thiini wa Theophilus TV kigogona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ga 14 gakoiga atiri ningi ngiriro ngiona atiri gwi itu rieru na itu riu iguru ngiona uri ikarire ahana ta muru wa mundu ena thumbi ya thahabu mutwe na guoko ena ruhiu rugi rwa igetha. Aha ni haugi aria Ngai ariu na arithe witu. Kamuraini ka 15 gakoiga atiriri na muraika ungi akiuma thiini wa hekalu akianirira ucio waikarire itu na mugambo munene akimwira ikia ruhiu ruu rwaku ugethe tondu ihinda ria kugetha ni ikinyu amu irio cia thi ni irikitie kuuma buru. Bwana asifiwe sana. Tuthome nginya 16. Nake ucio waikarire itu agiikia ruhiu rwake thi nayo thi. Nake ucio waikarire itu riu agiikia ruhiu thi nayo thi ikigethwo. Ugai amen. Nayo thi gikatia ikigethwo. Bwana asifiwe sana. Itu rieru ria kweruhia maundu ni rionekete. Na tondu thiini rorete kugethwo ariu na arithe witu ikara thiini wa hema. Ati ucio waikarire itu riu akirwo ikie ruhiu agiikia ruhiu rwake thi nayo thi ikigethwo. Uguo muraika wa magetha ni ehariirie. Bwana asifiwe sana. Muraika wa magetha ariu na arithe witu ni ehariirie. Ati ni ihinda ria kugetha ni ikinyu. Ni ihinda ria Ngai kuhuranira uthingu wake na kuruwirira uthingu wake na utheru wake na kuruwirira andu aria mari ake kuna na aria mareka maundu maria mekumarumirira maundu mega. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ati amwirio cia thi ni ireketie kuuma buru. Ndakwira irio cia thi ireketie kuuma buru. Mbembe icio iromire o rimwe buru. Gutiri ona kamwe ngiona gacoa ga kuhihia. Teiria citu cia kinyagirwo ni arata itwa guku. Mbembe icio irakinyagirwo buru ni arata itu. Ciete ni andu matatu no ni mutungana nakio kona mundu ainama ukarora kuguru ukamenya kuria nikuo gwakinyire mbembe. Atigana na mundu. Bwana asifiwe sana. Ati ni ireketie kuuma buru. Irio cia thi ni ireketie kuuma buru. Ni ihinda ariu na arithe witu tubatie ni guikara twihariirie.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atuteithie na Ngai witũ nĩ atuhotanire, tondu mũraika ũyũ roima hekalu anagĩrĩra na mũgambo mũnene ũcio waikarĩire itu. Kimwĩra ihinda nĩ ikinyu. Magetha ma kũrĩa thĩ nĩ momũ buru, na ndũgetigĩra kũgetha. We ikara wĩiguĩte, tondu hindi ya kugethwo, hindi ya kugetha tondu mimera nĩ mĩũmũ biũ buru, nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nayo thĩ ĩkĩgethwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, thĩinĩ ya gethwo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ megũkuma thutha? Thĩinĩ ya gethwo rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũkũbuata? Nĩ gũthondeka ũthondekete kanitha wa Ngai kana nĩ gũthũkia? Hekalu ĩno ya Ngai nĩ kũmĩthũkia ũmĩthũkĩtie kana nĩ kũmĩthondeka? Nĩ maũndũ marĩkũ megũkũima thutha? Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo na ũmenye. Bwana asifiwe sana. Take ngũthomera kamara-inĩ ga 17. Ningĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekalu ĩyo ĩrĩ igũrũ, tondũ haha nĩ ũrenda ũnyite wega, hekalu ĩyo ĩrĩ igũrũ, onake ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Na mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki. Haha rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ta thikĩrĩria ũigue. Tareke ngũcokere raini ya 17, tondũ ndaririkana ũndũ Ngai witũ andeithĩtie naguo mũno. Ningĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekalu ĩyo ĩrĩ igũrũ, hekalu ĩyo ĩrĩ igũrũ, onake ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Ũcio oimako, mũraika ũcio ũngĩ oimako thĩinĩ wa hekalu ĩyo ĩrĩ igũrũ. Na hekalu ĩno no wamĩonirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana. No nĩrio hekalu igĩrĩ, ya Jehova Jire, Ngai ithe na Ngai mũriũ. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 18. Na mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki. Hau nĩho ngwendaga wambe ũnyite. Ta thikĩrĩria ũigue. Na ndaregana na ataki ciothe cia daimoni. Kũndũ gũkũ kwĩna tũmĩguĩ tũrũrũ, tũkũbatara mahoya mũno. Nake akĩanĩrĩra ũcio wĩna rũhiũ rũũgĩ na mũgambo mũnene, akiuga atĩrĩ, ikia rũhiũ rũu rwaku rũũgĩ ũtue imanjĩka cia mũthabibũ ũrĩa wa thĩ, tondũ thabibũ ciaguo nĩ irĩkĩtie kwĩrua o kwĩrua. Mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ. Ũguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkuo kumaga mwaki. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩaraika Ngai marutagĩra magongona, makoya tũbakũri tũhana ta tũcuri, tũgekĩrwo ũbumba. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũkoima igũrũ, igongona rĩgatukanio na mahoya ma andũ arĩa amũre. Mũraika ũcio wĩ kĩgongona-inĩ akagũthithia mwaki ũcio kĩgongona-inĩ, ũkahurunjũka na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Na nĩ ũndũ tũthomete, ngwĩciria nĩ ũkũririkana, tondũ mũthĩ nĩ mwangenia. Nĩ Loti, nĩ Nuhu, nĩ Loti, nĩ Nuhu. Ngai amũrathime, tondũ mũragweta andũ arĩa me Bibilia-inĩ othe. Gũtirĩ mũndũ wagweta mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa Biblia. Gũtirĩ mũndũ wagweta gĩthirĩ. Ona na rĩtwa, ta rĩu rĩtwa gĩthirĩ ndũngĩkĩona Bibilia-inĩ. Ngai nĩ atũteithie. Mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki. Na mũraika ũyũ ũririkane nowe wakirie mwaki kĩgongona-inĩ. Nĩ ũkũndirikania harĩa twathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Marũgamĩte kĩgongona-inĩ ũguo, makĩruta igongona rĩa mwaki.
Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ thabibũ, mũthabibũ ũrĩa wa thĩ, tondũ thabibũ ciaguo nĩ irĩkĩtie kwĩrua. Kwĩrua nĩ kuga kũgimara. Andũ acio nĩ marĩkĩtie kũgimara, nĩ mamenyete Ngai wao nĩ ũrĩkũ, nĩ magĩrwo moke mahurũke. Mwaki-inĩ maikio mwaki-inĩ, na muoyo-inĩ maikare muoyo-inĩ. Ngai witũ ũrondeithia na ũndirikane. Na rĩkorwo nĩ ngwĩrua nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, na rĩkorwo nĩ ngwĩrua nĩ tondũ wa ũthingu waku. Ngai arogũteithia na ndeithie. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Laini ya 19 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake mũraika ũcio agĩikia rũhiũ rwake thĩ, agĩtua mũthabibũ wa thĩ thabibũ ciaguo, agĩcikia thĩinĩ wa ihihĩro rĩrĩa inene rĩa marakara ma Ngai. Amen. Haya, take tũrĩkĩrĩrie. Na ihihĩro rĩu rĩkĩhihĩrwo mwena-inĩ wa nja wa itũũra. Amen. Narĩo ihihĩro rĩkiuma thakame ĩgĩkinya kũndũ kũigana ta mairo 200, ĩkinyĩte mbarathi mĩkwa ya kanua kũrika. Thakame ĩyo nĩ ũrĩa yathereraga na nĩ ũrĩa andũ aya marĩ aingĩ arĩa maikirio icua-inĩ rĩa mwaki. Haleluya. Atĩ ihihĩro rĩu rĩkiuma thakame ĩgĩkinya kũndũ kũigana ta mairo 200. Mairo 200 nĩ kũndũ kũraihu mũno. Na thakame ĩno ĩkinyĩte mbarathi haha kanua-inĩ. Nona ha mbarathi yohagĩrwo kanua. Gũkũ kũngĩ guothe mbarathi iwe thikĩtwo nĩ thakame. Mbarathi iwe thikĩtwo nĩ thakame. Tondũ ihinda rĩa kũgetha nĩ rĩakinya. Ariũ na ithe witũ, ũkĩrai na mwarahũke mwĩrirĩre Ngai ũyũ, tondũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Amen. Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Nĩndona nĩ mwacokia wega. Revelation 8:3. Ngai amũrathime. Ngai witũ aromũririkana ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũtoranĩria, na mũrogĩa na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Tũtikwamba kuma thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 14 atĩ tondũ nĩ twathoma haha mũico. Asa, tũtikwamba kuma haha tondũ haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Haha hena gĩcunjĩ kĩna ũhoro ariũ na ithe witũ. No nginya tũingĩre reference-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũnyite ũhoro wega. Ndũkanoige ndwerirwo, ndũkanoige ndwaiguire. Na ndĩmũthaithaga ariũ na ithe witũ, mũtikandutithagie wĩra wa tũhũ. Magũikara haha na tarĩu matiranyua matũ maĩ tũhehu. Mũcoke mũnjĩre nĩ mũriganĩirwo nĩ ũrĩa tũkugaga. Mwanjie kuga Loti nĩwe atĩ Iburahĩmu inyuĩ. Mũcoke mwambĩrĩrie kuga atĩ Nuhu nĩwe Isaka. Mũkũraga mwarimũ ngoro. Bwana asifiwe sana. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. No mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Tũtikwamba kuga ũhoro ũcio nĩ twanina, na tũtikuga nĩ twarĩkia Kũgũrĩrio 14. Tũtirĩkĩtie, twamba gũthoma ũguo. No nĩ waigua na harĩ ũndũ wanyita. Bwana asifiwe sana. Na nĩngoka na ciũria. Ngai andeithia ndĩciũrie no ngaciũria. Tũngĩkinyia hau, rĩtwa rĩa Ngai witũ no rĩkũgocwo. Na nĩ wega, nĩ tondũ wa andũ arĩa marerutanĩria mũthenya na ũtukũ. Ndũkamake, rũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na Ngai agũtũma ũkinye tene. Ngai akwarĩria ũrũgame na wĩra ũyũ, ndũkaigue thĩna, rũgama naguo. Ndũkaigue thĩna, rũgama na wĩra ũyũ ũrĩa Ngai egũgũteithia na ũrĩa Ngai egũkwarĩria.
na ndũgatuĩke wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku Ngai wa igũrũ, tũhonokie ithuĩ. Nĩtũĩ mĩthabibũ ĩno ĩrorete o kwĩrua na ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu, no kĩrĩndĩ gĩtirataũkwo na andũ matirataũkwo na thamaki matirataũkwo. Marona nĩ fashion, makona nĩ ũgĩ wa internet, makona nĩ IT, makona nĩ maũndũ matiganĩte, no nĩ ũmenyi ũrĩa Daniel oigire nĩ ũkongerereka mahinda maithirĩro. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa gũthagathaga nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, na nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamire ithenya-inĩ o harĩa mũndũ ahotithirio nĩ Ngai, na kũrĩa gũtigarĩrĩire wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, tondũ manarũgama na wĩra ũyũ kũndũ kũritũ na kũndũ kũingĩ, ona rĩu no ũkũmehokera, no ũkũmahe, no ũkũmarathima, na wĩra ũyũ no ũkũrũgama na nĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku, ngeria kĩrathimo harĩ mũndũ wothe ũrutaga ciringi yake, na harĩ mũndũ wothe ũgũtũma arute ciringi yake. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Nĩ kũrĩ maiguire mũkayo, nĩ kũrĩ maiguire mwario, nĩ kũrĩ maiguire ndũmĩrĩri, na maigua nĩo mararĩrio. Ona rĩu arĩria andũ aku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.